ni mũrata wa Ngai. Theophilus TV ni mũrata wa Ngai. Theophilus TV mũrata wa Ngai. Yesu mwega na mũtugi, mũiguana na mũhoreri, ũkatũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesũ okire atuĩke njĩra, mũtharaba ũtuĩke ngathĩ, nayo thakame tigiti ya gũgũtwara matu-inĩ. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Kĩrĩa ndũrĩrĩ ikeruta gĩthiĩre Isiraeli, noguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai erire Iburahĩmu ndarĩkia gũkũrathima, nawe arĩa othe ũkarathima na niĩ nĩngamarathima. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima, ona Danieli nĩonire igĩthũkia ciathĩ cia Ngai. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere ĩringwo iringa rĩa gĩkuũ, na rĩu ningĩ nĩyonu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Kũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana, makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Twĩria wega ũmenye njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai, tondũ njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa mũcukani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ, andũ akwa moraga nĩkĩ, moraga nĩ kwaga ũmenyo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ, kwĩ mũndũ ũngĩtia njĩra arege gũcarĩrĩria. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka.
tukeonera nama rĩrĩa ihinda rĩgakinya arĩa metagwo mĩgarũ mahutatĩire Mwathani twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka Jesũ mwega na mũtugi mũigua tha na mũhoreri ũkatũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Tondo nĩguo tonga wa theru
Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Nĩ mahoya-inĩ ma rũcinĩ na Bishop John Githiri. Ririkana muthuri uyu, mutumia uyu, mwanake muiritu ona ciana nyinyi. Ngai ndarĩ thĩna. As long as we mũrata wake, Jesu Kristo egũgũcerera nginya kaburi-inĩ ona rĩrĩa ũkuĩte. Ndiũ kana nĩ ũramenya Ngai arorete kuohora rũrĩmĩ rwaku na harĩa hatigarĩrĩire nĩ mĩario ĩno ya wanaria mĩario mĩũru. O mũthenya wa Jumatatũ nginya Gatano kwambĩrĩria thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Nĩ Bishop John Githiri, mahoya-inĩ ma rũcinĩ o mũthenya Monday nginya Friday. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mũtuĩke ithe ũmwe na mũtuĩke anyina ũmwe na mũhĩrĩga ũmwe na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Mũkĩmenyagĩrĩra mathani ma Jehova Ngai nĩmo muoyo wanyu na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Gĩai thayũ mwĩrĩgĩrĩire muoyo ũrĩa ũtagathira na gĩkeno kĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Muoyo wa ma nĩkĩo kĩheo gĩake kĩrĩa gĩkaheo arĩa atheru mũciĩ wa matu-inĩ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru atonya ngoro agatharia nyũmba ya tene agake njerũ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru.
tene anyũmba ya Isiraeli nĩmagemeire Jehova makĩoya ngai ng'eni. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu yoero na thĩnjĩri-Ngai nĩmatahanĩirie hamwe na ithandũkũ rĩa Mwathani. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Miaka mĩrongo mũgwanja makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno maithori maitĩma na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Nĩ maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru, nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru.
nĩombire mũndũ akĩmũteithia mũno kĩmũmbĩra wakĩmũiga endania nĩage na kanyua na kumagie Ngai na mwathĩkagĩre mũndũ akĩgarũrũka na akĩagana mũno nginya Ngai akĩrira kumba mũndũ ũcio Ngai akĩũria kĩnene mũno mũndũ karĩkĩ atũrĩa ngiaga mũndũ nĩ kĩriga mũndũ hakwa nĩ kĩriga mũndũ nĩ kĩriga mũndũ hakwa nĩ kĩriga. Mũndũ guoko akamũteithia mũno na akaima thĩna-inĩ akamwakĩra nyũmba na akamũthomithia akamũhe gĩa kũrĩa hamwe na gĩa kũnyua no mũndũ ũcio aikara numaga mũndũ ũcio akamũcinũra ma na akamũcambithia ndatuĩria ngarora ngeyũria na ngoro mũndũ karĩkĩ mũndũ nĩ kĩriga mũndũ nĩ kĩriga mũndũ hakwa nĩ kĩriga mũndũ nĩ kĩriga mũndũ hakwa nĩ kĩriga. Mũndũ manyitanaga mena mwendwa wake othe matarĩ kĩndũ mena mathĩna magetha indo hamwe na makagacĩra mena gĩkeno kĩingĩ mũciĩ ũkagĩa cama no mũndũ ũcio aikara na akariganĩrwo nĩ kũrĩa moimĩte mathĩna manona mũndũ ũcio akahika kana kahikania ndarora ngeyũria mũndũ karĩkĩ mũndũ nĩ kĩriga mũndũ hakwa nĩ kĩriga mũndũ nĩ kĩriga mũndũ hakwa nĩ kĩriga. Ciaranagĩrwo nariũ narĩa nyina makarerwo hamwe na makagimara Ngai akarathima mũndũ ũmwe wa nyũmba akamũtũgĩria mũno na akamũnenehia agateithia aciari ake na akamaiga wega agathondeka mũciĩ wao gathakara thutha wa ihinda inini agũkĩrĩrwo nĩ arĩa arateithagia na karumwo mũno agathinĩkanagio na agacambio mũno agatigwo arĩ wiki atarĩ mũteithia ndarora ngeyũria na ngoro yakwa mũndũ karĩkĩ mũndũ nĩ kĩriga mũndũ nĩ kĩriga mũndũ hakwa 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 nĩ kĩriga.
ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mwathani arogocwo muno, ukiri mwega rucini ruru rwa muthenya wa umuthi, wiho na wina thayo wa Ngai na wina gikeno kia Ngai. Nie ndiho na ndina thayo wa Mwathani na ndina hinya wa Ngai witu na ndina riri wa Ngai. We karibu sana thiini wa mitambo-ini ya Theophilus TV, na twi hamwe nawe rucini ruru ni thaa 10:30, na Ngai witu ni atuteithia na ni atuhotithia na ni atwihokera nigetha tukorwo tukiingira mathaithana-ini ma rucini. O haria uri uigwe wiganĩire ni tondu wa Mwathani, o haria uri uigwe wiganĩire ni tondu wa hinya wa Ngai, ona wihokeku wa Ngai witu uri utacenjagia na utagarurukaga. Tagwo Bishop John Githiri, na twi thiini wa mitambo-ini ya Theophilus TV, murata wa Ngai, aria mari thiini wa bururi wa Kenya na aria mari thiini wa mabururi ma nanja. Rekei twihariririe nigetha tugie na ihoya na tugie na utungata uria Ngai witu atwihokeire. Humburia nanie thiini wa Thaburi 24, Thaburi 24, nigetha tuthie na mbere. Mwathani arogocwo muno, na tutana kinya hau nigwenda twambe tuhoe nigetha turie rutha Ngai witu etikire gutwarana hamwe na ithui. Rekei tuhoe. Awa nitumenyaga utheru waku ni mukinyaniru, nitumenyaga uthingu waku ni mukinyaniru, nitoi utugi waku ni mukinyaniru na ni muingi, nitoi riri waku ni muingi, na nitoi uhotani waku ni munene. Nidahoya gutherio na kwamurwo niwe na kuigwirirwo tha niwe. Nidahoya kugitirwo niwe na kuhithwo niwe. Nidahoya uhe roho wa ugi no tauku no menyo kiugo-ini giaku. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nigetha hote kwaria kiugo giaku kugerera roho-ini waku mutheru uria ariwe murutani witu munene. Nitwagomana haha thiini wa Theophilus TV, murata wa Ngai, na tugomanite haha nigetha twambararie ritwa riaku ni tondu ni itheru ona ni riri hinya. Tugomanite haha nigetha tugoce ritwa riaku riria riri uhoti. We wi Ngai utacenjagia na wi Ngai utagarurukaga. Wi Ngai mutugi na wi Ngai muigua tha na wi Ngai mwihokeku. Ndahoya uthambie na utherie na unjohere mawihia na mawaganu makwa mothe, tondu kiugo giaku kinjirite ingiuga ndiehitie ni kwihenia ngwihenia, na riria ngukorwo ngiciria ndi mundu kuri ngukorwo ndi kindu hatari. Nidanyiha muno rucini ruru ngikwambararia na ngiuga wi Ngai. Nidakwambararia muno rucini ruru na ndakunenehia ni tondu wa uthingu na utheru waku. Ndahoya gutherio na kwamurwo niwe na kuigwirirwo tha niwe. Itikira utungata uyu wa rucini rwa muthenya wa umuthi ni tondu wi mwihokeku Ngai witu. Ni uri tha nyingi na ni uri utugi muingi, muthinjiri muriithi mwega. Nidahoya ni tondu wa athuri aya tunyitanire nao na atumia na anake na iritu ona ciana nyinyi. Tunyitanire nao utungata uyu mari kuraihu na aria mari gukuhi. Uratwirire kuraya na gukuhi no tondu umwe. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ni tondu wa wihokeku waku na ni tondu wa tha ciaku, ndahoya gutherio meciria makwa niwe. Ndahoya gutherio mwiri uyu wakwa niwe. Ngoro ino yakwa, muthamaki wa thamaki, ina kuriwe. Nidahoya utherie na unyamure na uhe gwitikirika rucini ruru Ngai, nigetha njarie mugambo waku na kiugo giaku uria gitarie na uria kihana. Ni thengio Jesu kigongona githeru we uikarite guoko-ini kuorio kwa Jehova Jire. Utorania ni waku uria uratoranirie guku muhuro wa riua. Uroigire wira ni warika uria uratumitwo ni ithe Ngai uke urute guku thi. Jesu kigongona githeru ni ndakuinamirira muno, na ndoiga gutire Ngai ungi tawe na gutire hinya ungi ta waku. Ni wega Jesu, muthamaki wa thamaki.
Tukiambĩrĩria ũtungata ũyũ ndatheria kĩgongona gĩkĩ na mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndahoya wĩtĩkĩre gũkĩhitha no tũhithe nĩ tondũ wa ũnene waku. Tũhithe rũciinĩ rũrũ Mwathani, no tũhithe matukũ marĩa megũka nĩ tondũ wa ũru Ngai kĩgongona kĩa ma na wanangi warĩa mendaga kũhukia na kũng'ũria wĩra waku Ngai. Tũtigithũkanie na mbara ciothe cia Saitani, tũtigithũkanie na ũru wothe wa ndaimono, tũtigithũkanie na mĩhang'o yothe ya Saitani, no hinga na wara wa mĩthemba yothe mũthamaki wa thamaki. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti we Ngai wa igũrũ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩaku rĩroneneha Jesu mũthamaki wa thamaki. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ, wĩ Ngai mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe Mwathani, nĩkĩo ndakwambararia na ndakwĩnyihĩria. Nĩ wega maũndũ marĩa tũgũkũhoya tũhe, maũndũ marĩa tũgũkwĩra tũthikĩrĩrie. Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ tondũ we nĩwe thayũ witũ na nĩwe hinya witũ. Ithuĩ matua marĩa maitũ tũtuĩte nĩ mamwe, o gũkũrongoria mũno na kũmenya na gwĩtĩkia gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Nĩnjĩtĩkĩtie gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, nĩnjĩtĩkĩtie gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Nĩmenyete wĩ Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe. Ngai icio ingĩ ciothe ti Ngai, tondũ itihihagia na itiaragia, itihonanagia na itihonokanagia na itiohoranaga. Nĩ Ngai o harĩa yatigwo nĩho ĩtũũraga. Mĩhianano nĩ mĩambe thĩ ĩno Mwathani, no twagũthaitha wĩtĩkĩre gũtũririkana. Tũtirĩ ngwatanĩro na ambia mĩhianano ĩno, tũtirĩ ngwatanĩro na arĩa mararongoria mĩhianano, no twĩna ngwatanĩro na arĩa maragũtungata na ma roho. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndahoya Ngai wakwa Mwathani wakwa wĩtĩkĩre gũtũthikĩrĩria twakaya. Ndanengera na athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, arĩa tũnyitithanĩtie nao ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ndamahitha wega-inĩ waku na ũtugi-inĩ waku, handũ matangĩkinyĩrĩka nĩ Saitani. Nĩ thengio nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa ũhete kĩũmbe. Wĩra ndaũnengera na moko-inĩ maku Ngai wa igũrũ. We nowe ũngĩheana njĩra ya kũũruta, we nowe ũngĩndongoria na nowe ũngĩndeithia, na we nowe ũngĩhũthĩria wĩra ũyũ nĩ tondũ nĩ waku. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Tũkĩambĩrĩria ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ tweiga moko-inĩ maku, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen.
yukonekana ndugĩũkengayo thamakĩre ngoro yakwa ndugĩũke Jesũ thaithanĩre ngoro yakwa ndugĩũke Roho Mũtheru mũteithia wakwa Ũtatũ Mũtheru erekereria harĩwe ndugĩũkengayo thamakĩre ngoro yakwa ndugĩũke Jesũ thaithanĩre ngoro yakwa ndugĩũke Roho Mũtheru mũteithia wakwa Ũtatũ Mũtheru erekereria harĩwe Shayaga ukimwera jetana ningweteka ngonie maundu manene marĩ hinya ndugĩũkengayo thamakĩre ngoro yakwa ndugĩũke Jesũ thaithanĩre ngoro yakwa ndugĩũke Roho Mũtheru mũteithia wakwa Ũtatũ Mũtheru erekereria harĩwe ndugĩũkengayo thamakĩre ngoro yakwa ndugĩũke Jesũ thaithanĩre ngoro yakwa ndugĩũke Roho Mũtheru mũteithia wakwa Ũtatũ Mũtheru erekereria harĩwe harĩ nũndũ geragĩra ndirĩ o wiki nĩndĩ mũcayo ndayaga niĩ wiki nĩkũrĩ ruo rũkoragwo ngoro-inĩ nowe ũngĩmenya tondũ we ndũithĩkaga ndugĩũkengayo thamakĩre ngoro yakwa ndugĩũke Jesũ thaithanĩre ngoro yakwa ndugĩũke Roho Mũtheru mũteithia wakwa Ũtatũ Mũtheru erekereria harĩwe ndugĩũkengayo thamakĩre ngoro yakwa ndugĩũke Jesũ thaithanĩre ngoro yakwa ndugĩũke Roho Mũtheru mũteithia wakwa Ũtatũ Mũtheru erekereria harĩwe
Hallelujah. Ngai gĩũke nĩgetha ũtũthikĩrĩrie no tũigue rũcinĩ rũrũ. Ndĩ thĩinĩ wa Thaburi 24, Thaburi 24, nĩho ndĩrenda ithuothe tũnyitanĩre rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Thaburi 24 kwambĩrĩria 1. Thĩ nĩ ya Jehova, ona indo iria ciyũire kuo. Mabũrũri mothe o gwata arĩa matũire kuo. Nĩ rũcinĩ rwega tũbatiĩ nĩ kwambararia Ngai ũyũ, nĩ tondũ maũndũ mothe marĩa marĩ kuo nĩ ma Jehova. Indo iria irĩ kuo thĩ ĩno ya Ngai nĩ cia Jehova. Mabũrũri mothe nĩ Ngai witũ ũmoĩ. Mwathani arogocwo. Ona hau ũrĩ nĩ ha Jehova. Ona hau ũraroka gũthiĩ kũruta wĩra nĩ ha Jehova. Indo icio ũraruta wĩra nacio nĩ cia Jehova. Bũrũri-inĩ ũcio rĩ nĩ wa Jehova. Bũrũri-inĩ ũyũ tũrĩ nĩ wa Ngai witũ. Mwathani arogocwo. Thahabu na fedha icio wĩ nacio nĩ cia Jehova. Hinya ũcio wĩ naguo wa kũruta wĩra nĩ wa Jehova. Mwathani arogocwo. Thĩ nĩ ya Jehova, ona indo iria ciyũire kuo. Mĩtĩ ĩno wonaga andũ magĩtema magaicũhia mĩhianano nayo nĩ ya Jehova. No mĩhianano ĩyo ĩicahagio ti ya Jehova. Mahiga maya wonaga makĩenjwo magathondeka mĩhianano, andũ makambĩrĩria kũhoyaga mũhianano ũcio. Ihiga rĩu nĩ rĩa Jehova. No mũhianano ũcio wambararagio ti wa Jehova. Mwathani arogocwo. Mĩgũnda ĩno wonaga andũ magĩtunyana na makĩũraganĩra nĩ ya Jehova. No thakame ĩrĩa itĩkaga kũu nĩ mehia na nĩ thaahu. Ngai witũ nĩ atũteithie, ariũ na arĩ ithe witũ, tũtaũkwo nginya maũndũ marĩa mothe matũire gũkũ nĩ ma Ngai witũ. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha na atũmenyithie atĩ thĩ ĩno yothe nĩ ya Jehova. Ona kũrĩa andũ mathiaga makanyarirwo atĩ nĩ ageni, ona kũu nĩ kwa Jehova. Mwathani arogocwo mũno. Thĩ nĩ ya Jehova, ona indo iria ciyũire kuo. Mabũrũri mothe o gwata arĩa matũire kuo. Ona arĩa matũraga kũu bũrũri ũcio wathire, arĩa wakũrire kuo atĩ nĩ wenyeji, nĩ ya Jehova. Tiga kũmaka. Bwana asifiwe sana. Na nĩ Ngai ũkwĩhokeire gũkorwo bũrũri-inĩ ũcio rĩ. Nĩ Ngai ũkwĩhokeire gũkorwo itũũra-inĩ rĩu ũrĩ. Nĩ kwa Jehova kũndũ gũkũ guothe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Maũndũ mothe marĩa wĩ namo nĩ ma Jehova. No ũreke indo ciaku igocithie Ngai wa igũrũ. No ũreke mĩgũnda yaku na mbeca ciaku ciambararithie Ngai ũyũ ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. No ũreke mwĩrĩ ũyũ waku ũtungate Ngai ũtegwĩtigĩra na ũtekũmaka, nĩ tondũ wa hinya wa Ngai witũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atwĩhokeire maũndũ manene marĩa matarathira na matarĩ hĩndĩ matagathira, na nĩmo muoyo wa tene na tene. Hinya wa Ngai witũ nĩ mũingĩ, ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ tondũ thĩ ĩno yothe nĩ yake. Indo iria ciothe ciyũire kuo nĩ cia Jehova. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ngai witũ nĩ atũtoranĩrie. Ngai witũ nĩ atũhonokie. Ona indo icio itunyanagwo nĩ cia Jehova. Mĩgũnda ĩyo ĩtunyanagwo nĩ ya Jehova. Ploti icio itunyanagwo nĩ cia Ngai. Ngari icio itunyanagwo nĩ cia Ngai. Indo iria ciothe ciyũire thĩ nĩ cia Ngai. Bwana asifiwe sana.
Saitani ndarĩ kĩndũ gĩake, na arĩa matunyanaga indo ici nĩ ũthamaki wa nduma, tondũ Ngai witũ ndatunyanaga kĩndũ. Ngai witũ ndaiyaga, Ngai witũ ti mũrĩa ng'ũrũ, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ nĩ arĩ tha, ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai witũ nĩ arĩ hinya, na Ngai witũ nĩ arĩ ũtorania mũnene. Maũndũ mothe marĩa marĩ mũhuro wa riũa nĩ ma Jehova. Bwana asifiwe sana. Ona niĩ ndĩ wa Jehova. Haha ndĩ nĩ ha Jehova, hau ũrĩ nĩ ha Ngai witũ. Nĩkĩ ithuĩ tũkĩrĩ nakĩo. Bwana asifiwe sana. Thĩ nĩ ya Jehova, ona indo iria ciyũire kuo. Mabũrũri mothe nĩ ma Jehova Ngai witũ, o gwata arĩa matũire kuo. Kũrĩa kũrĩ andũ akuhĩ mũno nĩ kwa Jehova, kũrĩa kũrĩ andũ araihu mũno nĩ kwa Jehova, kũrĩa kũrĩ andũ mataiguaga Ngai na matetĩkĩtie Jesu Kristo nĩ akuire mũtharaba-inĩ, nĩ a Jehova nĩ kwĩrigithia merigithagia. Bwana asifiwe sana. Indo iria mahũthagĩra gwĩtongia nacio nĩ cia Jehova, niwe ũĩ kĩhumo gĩacio. Ngai witũ niwe ũĩ kĩhumo kĩa maaĩ na thĩ, niwe ũĩ kĩhumo kĩa maguta na thĩ, niwe ũĩ kĩhumo gĩa thahabu na fedha iria cienjagwo na thĩ. Ithuĩ tũtiũĩ. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Nĩ wega kũririkanaga thĩ ĩyo kinyangĩte ũgĩthiaga, barabara ĩyo ũgerete, thĩ ĩyo nĩ ya Jehova, tĩri ũcio nĩ wa Ngai witũ. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga kerĩ, tondũ we nĩwe wakĩte gĩtina kĩayo maria-inĩ, agakĩmĩrũmia ĩikaire maaĩ igũrũ. Ngai nĩwe ũĩ gĩtina gĩa thĩ ĩno, niwe ũĩ kĩhumo gĩa thĩ ĩno, niwe ũĩ. Bwana asifiwe sana. Gĩtina harĩa kĩrĩ, niwe ũĩ thĩ ĩno ikarĩire kĩ, ithuĩ tũtiũĩ. Na mĩrũmĩtie wega, amĩakĩte maaĩ igũrũ. Ruo rũu ũragereria wĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũcio rĩ, menya bũrũri ũcio no wa Jehova, na kĩrĩa Ngai witũ igĩte nĩ ũkuma nakĩo kũu no ũkoima nakĩo kũu. Kĩrĩa Ngai witũ igĩte nĩ gĩgũka moko-inĩ maku, gũtiramakania nĩ mbara irĩkũ ũragerera thĩinĩ wacio, nĩ ruo rũrĩkũ ũragerera thĩinĩ waruo. Jehova arĩ hamwe nawe. Ũtonga ũrĩa wĩ kũu nĩ wa Jehova, hinya ũrĩa wĩ kũu nĩ wa Jehova, tondũ niwe wakĩte gĩtina kĩayo maria-inĩ, agakĩmĩrũmia ĩikare maaĩ igũrũ. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũrĩa thĩ ĩno yakĩtwo nĩgetha ĩrũme maaĩ igũrũ, gũtirĩ mũndũ ũĩ, na nĩ amĩrũmĩtie wega. Nĩkĩo wonaga thĩ ndĩkũraga, nĩkĩo wonaga thĩ ndĩmomokaga, no nyũmba citũ iria twakaga na cia mahiga ciakũra mũno nĩ icong'ihaga na ikamomoka. Nyũmba citũ iria twakaga na cia mbaũ nĩ irĩagwo nĩ mũthũa. Bwana asifiwe sana. Ngari citũ na cia hinya cingĩikara itekĩtwo service nĩ ithũkaga, na yaikara hau nĩ ikũraga mũno na ĩgatuĩka kĩndũ gĩtarĩ kĩene. No thĩ ĩno kuma rĩrĩa yombirwo ndĩkũraga, tondũ yombirwo nĩ mwene mũmbi, nĩ mwene ũmbi wothe. Bwana asifiwe sana. Nĩ wega kũririkana maũndũ mothe marĩa tũreka na kũrĩa tũrekĩra nĩ kwa Jehova. Gũkũ ndingiuga nĩ gwakwa, ndingĩgoca nakuo, no kũrĩkũra na gũthire. Kwĩ hĩndĩ ya gwaka na kwĩ hĩndĩ ya gũtharia nĩguo kũherethio aroigire. Kwĩ hĩndĩ kũrĩkorwo gũgĩkĩrwo ũndũ ũngĩ, gũtige kũhunjĩrio, nĩ kwa Jehova. No Ngai witũ ũrĩa ombire thĩ na akĩmĩiga, ũguo nĩguo ĩtũũraga na nĩguo ĩtariĩ.
na thĩ ndĩkũraga na ndĩnyihaga, no we nĩ ũkũraga na nĩ ũcenjagia. We nĩ ũkũraga na ũgathirwo nĩ hinya. Mwathani arogocwo mũno. We nĩ ũkũraga na ũgacenjia na ũgakua ũgathikwo, ũgatiga thĩ ĩno ya Ngai o hau. Mwene thĩ nĩwe ũngĩmenya ũrĩa angĩmĩnina, nĩwe ũngĩmenya ũrĩa angĩmĩkũnja, nĩwe ũngĩmenya ũrĩa angĩmĩthengia, tondũ nĩ yake. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga gatatũ, nũ ũngĩambata kĩrĩma kĩa Jehova? Inyuĩ ariũ na aarĩ a Ithe witũ, nũ ũngĩambata kĩrĩma kĩa Jehova? Nũ ũngĩkĩrũgama harĩa hake haamũre? Nũ gwĩtĩkĩra kwambata kĩrĩma kĩa Jehova? No menye kĩrĩma gĩkĩ kĩna mĩnoga mĩingĩ, gĩkĩ tũrendwo twambate. Kĩrĩma gĩkĩ kĩna ruo rũingĩ gĩkĩambatĩka. Kĩrĩma gĩkĩ tũrendwo twambate, nũ gũkĩambata? Bwana asifiwe sana. Nũ gwĩtĩkĩra kũrũgama ha Jehova harĩa hake haamũre? Ndiũĩ kana nĩ wĩharĩirie kwambata kĩrĩma kĩa Jehova. Ndiũĩ kana nĩ wĩharĩirie kũrũgama mwanya-inĩ, ithenya-inĩ rĩa wĩra wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nũ ũngĩambata kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova? Nũ ũngĩkĩrũgama harĩa hake haamũre? Bwana asifiwe sana. Nĩ wĩharĩirie kwambata kĩrĩma kĩa Jehova? Nĩũĩ rũgendo rwa kwambata kĩrĩma kĩa Jehova nĩ rũritũ, ariũ na aarĩ a Ithe witũ? Nĩũĩ rũgendo rwa kwambata kĩrĩma kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru nĩ rũgendo rũritũ? Nĩgetha tũkinye harĩa ha Jehova haamũre rĩ, nĩũĩ nĩ rũgendo. Nũ gwĩtĩkĩra kũhũthĩrwo nĩ Ngai? Nũ gwĩtĩkĩra kũrũgama njĩra-inĩ cia Ngai? Nũĩ ũkũrũgama mwanya-inĩ etĩkĩre kũrũgama harĩa hake haamũre? Bwana asifiwe sana. Nĩ ũkũhota kwambata kĩrĩma kĩa Jehova? Nĩ ũgũtooria kũrũgama harĩa hake haamũre? Ĩĩ nĩ ngũhota. No rĩrĩ, kwaya gũkorwo indo ciaku itingĩreka wambate harĩa hake haamũre, tondũ nĩ irĩbatarania kũu. Kwaya gũkorwo ũnene waku ndũngĩhota, tondũ nĩ kũrĩbatarania gũturio maru, no we ndũngĩhota gũturio maru nĩ ũrĩa wĩ smart. Kwaya gũkorwo harĩa ha Ngai haamũre, nĩ harĩbatarania kapeti ta ĩno. Bwana asifiwe sana. No ndũngĩheana kapeti. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No ũngĩambata kĩrĩma kĩa Jehova? No ũngĩkĩrũgama harĩa hake haamũre? Nĩ harabatarania kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova, nĩ kĩrabatarania mũndũ ũtarĩ wa mĩnua ĩĩrĩ, nĩ kĩrabatarania mũndũ ũtarĩ wa ngoro igĩrĩ. Kwaya gũkorwo wĩ wa mĩnua ĩĩrĩ, kwaya gũkorwo niĩ ndĩ wa ngoro igĩrĩ, na kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova gĩtirabatarania ũguo. Harĩa hake haamũre hatirabatarania ũguo. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũgũtooria kwambata kĩrĩma kĩa Jehova? Nĩ ũkũhota kũrũgama harĩa hake haamũre, mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ? Nĩ rũgendo. No mwene ũhoti na mwene hinya nĩ egũtũhotithia. Bwana asifiwe sana. Ta thikĩrĩria ũigue thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga kana. Ũrĩa ũngĩhota kwambata kĩrĩma gĩkĩ kĩa Jehova rĩ, ta rora moko maku no marore wega. Bwana asifiwe sana. Ta rora moko maku no marore wega, no marũthĩrĩrie wega mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku atĩ no ũrĩa wĩna moko matheru
na akaga ũru ngoro, ũrĩa ũteriragĩria ũndũ ũrĩa ũtarĩ guo. Bwana asifiwe sana. Ningĩ ndarĩ ehĩta na ũhinga. Ngai tũthererie moko maya maitũ, Ngai twamũrĩre moko maya, no reke twage ũru wa ngoro Mwathani, na tũtige kwĩrirĩria ũndũ ũrĩa ũtarĩ guo. Ũndũ ũrĩa ũtarĩ guo nĩ ũrĩkũ? Ũndũ ũrĩa ũtarĩ guo nĩ rĩrĩ, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, nĩ twĩriragĩria maũndũ marĩa matatũũraga, tũkaga kwĩrirĩria ũndũ ũrĩa wa gũtũũra. Na ũndũ ũrĩa wa gũtũũra, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, nĩ kiugo kĩa Ngai, nĩ muoyo wa tene na tene. Moko macio maku nĩ matheru, ma gwĩtĩkĩrĩka mbere ya Ngai, ona kũrũgama hekarũ-inĩ yake. Moko macio maku nĩ metĩkĩrĩku gũkorwo magĩtwara ngacibũ ĩno kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũgĩtwara rĩ, wĩna ũru wa ngoro, wĩna ũritũ wa ngoro. Bwana asifiwe sana. Ũru wa ngoro wĩnaguo mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ. Nĩ wĩriragĩria ũndũ ũrĩa ũtarĩ guo, maũndũ ma gũthira. Nĩ wĩriragĩria maũndũ marĩa matarĩ kĩene na matarĩ kĩguni. Ngoro yaku nĩ ĩkoragwo ĩtitikĩte ũru, nĩ ĩkoragwo ĩtitikĩte maũndũ ma gũthira mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ. Nĩ twĩtĩkĩrĩkĩte kũrũgama kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova harĩa hake haamũre, nĩ twĩtĩkĩrĩkĩte kũrũgama ho. Moko maku nĩ matheru. Maya moko rĩ, nĩ mahũthĩkaga gwĩka masturbation. Maya moko nĩ mahũthĩkaga kũhũra ũmaraya. Maya moko nĩ mahũthĩkaga gũita thakame. Maya moko nĩ mahũthĩkaga kũiya. Moko maya nĩ matheru, gwĩtĩkĩrĩka kũingĩra harĩa ha Jehova harĩa hake haamũre. Moko maya nĩ maitĩte thakame. Bwana asifiwe sana. Kwaja gũkorwo nĩkĩo na indo citũ twetha itinyitaga moko, tondũ ona twerwo tũrathimirwo kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, moko maitũ ti matheru. Ona twerwo twamũkĩra irathimo kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, nĩ tũrĩ na ũru wa ngoro, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Ngai witũ nĩ atwĩhokeire maũndũ manene, atĩ no ũrĩa wĩna moko matheru, ũrĩa ũngĩtĩkĩrĩka kwambata kĩrĩma kĩa Jehova, no ũngĩkĩrũgama harĩa hake haamũre, no ũrĩa wĩna moko matheru. Moko macio maku nĩ matheru, githĩ ndũmoĩ? Githĩ ndũĩ moko macio maku nĩ makũhingagĩria merirĩria maku ma kĩmwĩrĩ? Githĩ ndũĩ moko macio maku nĩ mahũthĩkaga na maũndũ moru, mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ? Githĩ ndũĩ moko maya maku no mo makuaga indo magathiĩ gũtwarĩra mĩhianano? No mo mahothaga igongona-inĩ itagĩrĩire moko macio maku? Nĩ wĩtĩkĩrĩkĩte kwambata kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova harĩa haamũre. Harĩa hake haamũre rĩ, moko maku nĩ metĩkĩrĩkĩte. Wĩna moko matheru, mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ. Tarũthĩrĩria moko macio maku ũmarĩrie. Ũmere moko makwa mũthenya wa ũmũthĩ ndagũtheria na thakame ya Jesu Kristo, ndakwamũra na mwaki wa Roho Mũtheru. Nĩgetha ũgĩkinya harĩa hake haamũre, wambararia moko maku na igũrũ, igũrũ rĩkona moko macio mambararĩte nĩ moko ma mũndũ mũtheru. Moko macio mambararĩte nĩ moko matheru. Moko macio mambararĩte nĩ moko ma mũndũ ũtarĩ na ũru ngoro. Moko maya mambararĩte nĩ moko matoraganĩte. Nĩ moko matarĩ makuĩra mĩhianano ona karamu ta gaka. Matingĩcukĩrwo ũndũ. Bwana asifiwe sana. Moko matheru. Moko matheru
nigetha riria rume mekuhoya mambararitie moko mao na iguru Ngai arothiriria kona moko macio ni mamutungatiri moko macio ni mandungata yakwa ni matheru niki arathaithanirira niki aretia tondu mako matheru ni mambararagia iguru moko matheru ni matumaga indo iguru riarahuke Bwana asifiwe sana tondu ni moko matari uru ni moko mataitite thakame ni moko matoraganite ni moko matarutite maundu me magigi ni moko matherie na mamure ni thakame ya Jesu Kristo Ngai witu ni atuiguirire tha na Ngai witu ni mwihokeku Bwana asifiwe sana ati no uria wina moko matheru na kaga uru ngoro uri uteriragiria undu uri utari guo Bwana asifiwe sana moko maku ni makinyanire gukorwo makirugama haria hake hamure moko maku ni makinyaniretie ithimi to gukorwo ni moko maku tondu nimo maiyaga indo cia kigongona nimo maragiria urathimwo na wambarario ni Ngai Ngai arothiriria kona moko ma mutumia uyu ni maici mutumia na ndari gikundi angihokerwo aihurie mbeca cia ngendo irithio cia rugendo rurithio no ariya uguo moko maku mena giko muthuri ndari kindu angihokerwo tondu moko make ni moko ma umaraya ni moko motharia ni moko ma masturbation ni moko mena giko ni moko mahothaga indo mihianano-ini Bwana asifiwe sana no uria wina moko matheru na kaga uru ngoro Ngai witu ni mwihokeku no rio teriragiria undu uria utari guo tajira ni undu uri kubiriragiria uria utari guo rucini ruru na ndoigere meriragiria maundu maria matari guo ri ni makoragwo na uru wa ngoro tondu mangiaga gukinyira undu ucio ni kurakara marakaraga ngorwe kehia na njira ya marakara ngorwe gathugunda maundu ma waganu ngorwe no itu ni iriragiria maundu maria makananetio ni Biblia twerireria gutunyana migunda ni tumitunyanaga twerireria gutunya indo atumia ndigwa ni tumatunyaga githiti mandiko moigite kai uria wiriragiria no rio thugundaga maundu ma waganu ari o uriri ari na haroi meririria nyumba cia atumia ndigwa magacitunyana na magathie nacio ni uru wa ngoro ngoro eno ni yagite kiugo kia Ngai ngoro eno ni yagite ogima wothamaki wa iguru kaya aria makomaga magathugunda o maundu ma waganu mari uriri mari na haroi meririria nyumba cia atumia ndigwa magathie nacio meririria migunda ya ciana cia ngoria magathie nacio kai mari na haroi ucio niguo uru wa ngoro ni atia ngoro eno yaku iririirie gwika undu taragocithia Ngai ni atia wiririirie uria tari guo ni uria mukananie ni kiugo kia Ngai uria tari guo ni uria ukahanitio ni mathani 10 ma Ngai ni wiriragiria muka wene na ngoro iyo ni wiriragiria murume wene na ngoro iyo ni wiriragiria kunuha kindu kia mundu na ngoro iyo no kunuha ngoro iyo no itikirike kuingira ha Jehova haria hake hamure no itikirike Bwana asifiwe sana ngoro no itikirike kurugama kirima-ini kia Jehova moko macio no magie na hinya wa kuhamba kirima kia Jehova tondu mayuire magigi Bwana asifiwe sana Ngai witu ni atuiguirire tha ariu na arithe witu na Ngai witu ni atuhonokie na tuhonokerie ciega citu cia mwiri tondu ni nyararithitie Ngai
wigitanda-ini ukomete niho rathugunda kuiya, niho racora uria ukuhenia muno na mwari wa ithe witu. Ngoro igakorwo ireriria maundu maria matari guo, Ngai agathenga. Na ngoro ino ni irendwo yerekere haria hamure ha Jehova. Ngoro ino ni irendwo yerekere haria hatheru na haria hatugiru ha Ngai. Bwana asifiwe sana. Ni andu igana maneriria maundu maria matari mo na ngoro ciao, na magakora tondu maundu macio ni meririria na ngoro ciao ni moka moko-ini mao, na moko mao magathaha. Andu mangiambata hekalu-ini ya Ngai ni mekuiguo ni Ngai, ni mekuiguo ni uri uhoti, ni mekuiguo ni uria wi hinya, ni mekuiguo ni Ngai ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Ni mekuiguo ni Utatu Mutheru. Ngoro ikiririirie undu uria utari guo. Ngoro ino yaneriria kugera mwana wene ngero. Ngoro ino yaneriria mutumia wene. Ngoro ino yaneriria muthuri wene. Ngoro ino yaneriria maundu ma guthira. Ngoro ino yaneriria gutunyana indo ciene. Ikeriria maundu maria makananitio ni Biblia, ikeriria maundu maria matarimo, ikeriria undu uria utari guo. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni atuiguirire tha. Ni kuri atungatiri meriragiria maundu maria matarimo, makeririria kuhatiriria atungatiri aria angi nigetha mature no mari iguru. Iyo ti ngoro ya Ngai. Ni kuri atungatiri marutaga mbeca ciao nigetha ng'ania thia thengio na thioragwo tondu ni aroneka tangigia na hinya kumukira. Macio ti moko mangirugama hekalu-ini ya Ngai. Ngai amaruthiririe na aigue mathaithana ma andu aya. Bwana asifiwe sana. Ni kuri ariithi mathugundaga maundu ma waganu mari itanda-ini ciao. Ni kuri ahunjia mathugundaga maundu ma uru mari itanda-ini ciao. Ni kuri ahunjia mathugundaga uria mekunina ahunjia aria angi nigetha matige kuiguika o mature maiguikite. Acio ti ahunjia, ni oragani. Mwathani arogocwo. Ni kuri ahunjia mathiagira aria angi ona makanitha-ini ona mawira-ini nigetha mabutwo mathengio. Matingirugama hekalu-ini ya Ngai na matingirugama kirima kiria kiamure kia Jehova, tondu ngoro ciao irathugunda maundu maria Ngai witu akananitie maria matarimo. Mwathani arogocwo. Ngai witu ni atuiguirire tha. Ngai witu ni aturirikane. Ngai witu ni atuhotanire. Na twitikire moko maitu mathere ariu na ithe witu nigetha tuhote gukinya haria hake hamure. Ngai witu ni aritha. Moko maitu ni mathahaga na njira nyingi. Ni mathahaga na uici, ni mathahaga na umaraya, ni mathahaga na uragani, ni mathahaga na guthie kuhotha kigongona-ini kia ngai cia Bali. To ni moko marutaga indo. Ni maya nimo marutaga nguku njiru na mburi njiru na njeru na ndune. Ngai witu ni mwihokeku. No ngikiambata kirima kia Jehova ariu na ithe witu, no ngikirugama haria hake hamure. No uria wina moko matheru na kaga uru ngoro. Uru uyu wa ngoro roima ku ariu na ithe witu. Utitikanetio makanitha-ini. Uru wa ngoro utitikanetio micii-ini. Uru wa ngoro utitikanetio macukuru-ini. Ni tondu andu othe me macindano-ini mena uru wa ngoro ndurenda gukirwo. Twi mahinda-ini ma macindano. Twi mahinda-ini ma guthukaniria maritwa. Twi mahinda-ini ma kwananga na kunuha wira wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Twi mahinda-ini ma andu kuragana, andu kwaga gutiana. Uru wa ngoro wambiririe kigongona-ini kia Ngai.
ũru wa ngoro wambĩrĩirie kũrĩ ahunjia. Ngona mũhunjia ũrĩa ũgwĩtwo Ellen Mucere nĩ arambatĩra kũngĩra, ngamenya ũrĩa ngũmũnyita ndĩmũhinyĩrĩrie. Nĩ ũru wa ngoro. Ndiĩtĩkĩrĩkĩte kũrũgama harĩa ha Jehova haamũre. Na nĩkĩo wonaga nĩ kũrĩ na thĩna, tondũ mangũ maingĩ marwarĩirwo kanitha-inĩ, mĩrimũ mĩingĩ ĩrwarĩirwo kanitha-inĩ, tondũ gũtirĩ na andũ a gũtũthaithanĩrĩra harĩ Ngai. Tũtirĩ na andũ a gũtwarĩrĩrio thamaki-inĩ wa Ngai. Mathibitarĩ nĩ maihũre, tondũ kũrĩa twathiaga tũgatiga mĩrimũ ĩmwe kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, tũgatiga mĩrimũ ya mangũ, tũgatiga mĩrimũ ya mehia, tũkaga kũherithio na ndwari na mĩrimũ nĩ Ngai. Moko macio nĩ mathahire, ngoro icio nĩ ciathugundire ũru, ngoro icio nĩ ciathugundire ũru. Na nĩ ũru nĩkĩo gĩtũmaga wone na ahunjia magĩturĩinia andũ moige nĩ mamahonia, tondũ ndetĩkĩtie Ngai ũrĩa we. Ngai ũrĩa we nĩ ahonanagia, Ngai ũrĩa we nĩ ohoranaga, Ngai ũrĩa we nĩ ateithagia andũ ake. Bwana asifiwe sana. Nikio wonire makanitha mahana nyumba cia comedians, no nginya mũtungatĩri akorwo na bituko, no nginya akorwo na sarakasi nigetha ahote kũgucĩrĩria andũ. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Nayo mĩrimũ nĩ tondũ wa ũru wa ngoro na kwaga ũmenyo wa ngoro ĩkĩrekererio andũ makĩhurunjĩrwo mĩrimũ. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha, tondũ gũtirĩ na mũndũ ũngĩrũgama harĩa hake haamũre ambararie moko make na igũrũ kuoneke moko matheru. Moko matheru nĩ magĩte thĩinĩ wa nyũmba-inĩ cia Ngai. Ngoro cia ũru nĩcio nyingĩ thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai. Atumia aganu maihũrĩte thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai. Athuri aganu maihũrĩte thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai. Ahoi mĩhianano maihũrĩte thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai. Atumia ici na athuri ici maihũrĩte thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai. Andũ a kũhenanagia mũthenya na ũtukũ marĩ na ũru ngoro maihũrĩte thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩruo rũnene ũrĩa ũteriragĩria ũndũ ũrĩa ũtarĩ guo. Ningĩ ndarĩ ehĩta na ũhinga. Nĩ maũndũ maigana atĩa wĩhĩtĩte na ũhinga? No koiga niĩ ti niĩ njĩkĩte ũguo, niĩ ti niĩ ndĩraire mbeca icio, niĩ ndĩracineanĩte ũrĩa irĩ, niĩ ti niĩ ndĩraire cukari ũcio, niĩ ti niĩ ndĩragerithirie mwana ũcio ngero, ona Ngai nĩoĩ. Nĩ maũndũ maigana atĩa wĩhĩtĩte na ũhinga ũkiugaga tiwe na nĩwe? Roho Mũtheru wa Ngai nĩ arona nĩwe. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Mĩhĩtwa ĩrĩa twĩhĩtaga nĩ ya ũhinga. Mwĩhĩtwa ũrĩa wĩhĩtaga nĩ wa ũhinga. We mũtumia ũyũ, we mũthuri ũyũ, we mwanake ũyũ, mũirĩtu ũyũ, mwĩhĩtwa ũrĩa wĩhĩtaga nĩ wa ũhinga. Mwathani arogocwo. Mwĩhĩtwa ũrĩa wĩhĩtaga nĩ wa ũhinga. Nĩ ũĩ ngoro yaku nĩ njici, nĩ thugundaga maũndũ ma ũru, nĩ ĩriragĩria maũndũ marĩa matarĩ mo, na nĩ ũĩ moko maku ti matheru, nĩ kũrĩ magongona marĩa marutaga matagĩrĩire. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ariũ na arĩ a ithe witũ, ũru ũcio wĩnaguo wa ngoro ndwĩgũkĩria mũrango-inĩ, ndwĩreka ũrũgame nyũmba-inĩ ya Jehova harĩa hake haamũre, na kũu nja nĩkuo kũharagania kwa magego kũrĩ, tondũ nĩ ũkũhingĩrĩrio hamwe na arĩa marĩ ũru ngoro marĩ kũhingĩrĩrio marĩ. Nĩ ũkũhingĩrĩrio hamwe na aya mathugundaga maũndũ ma waganu marĩ ũrĩrĩ, rũcinĩ mokĩra makamahingia, nĩ ũkũhingĩrĩrio na kũu. Moko maku matingĩtĩkĩrĩka mbere ya Jehova, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Bwana asifiwe sana.
Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũyũ wĩhĩtaga no hinga? Nĩ maũndũ marĩkũ maya uga nĩ ũgwĩka na ndwĩke? Nĩ maũndũ marĩkũ wana pledge kĩgongona-inĩ no kaga kũhingia? Maheni nĩmo maiyũrĩte tũnua-inĩ twitũ. Atĩ ndatũmwo gũkũ njũke nyitĩrĩre wĩra wa Ngai. No ona ndĩrona handũ ha kũiyĩra, ha kwaganĩra, ũkoiga ningĩ nĩ watũmwo mwena ũngĩ. Ngai witũ nĩ atũteithie. Ngai witũ nĩ atũhe ũmenyo na atũhe ũũgĩ. Ngai witũ nĩ atũhe ũhoti. Nĩ ũkũhingĩrĩrio nĩ tondũ wa kanua gaku. Nĩ ũkũhingĩrĩrio nĩ tondũ wa meciria maku mathũku. Nĩ ũkũhingĩrĩrio nĩ tondũ wa ngoro ĩno ya ũũru, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Ndwage ũũru wa ngoro nĩgetha mũrango ũhingũke. Ndwage meciria mathũku nĩgetha mũrango ũhingũke. Nduohe rũrĩmĩ rwaku nĩgetha mũrango ũhingũke. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndwage ũhinga no tige kwĩhĩta na ũhinga nĩgetha wĩtĩkĩrĩke hekarũ-inĩ ya Jehova, nĩgetha wĩtĩkĩrĩke harĩa hake haamũre. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. To gũkorwo ũreciria wĩ mũndũ kũrĩ, to gũkorwo ũreciria wĩ mũndũ mwagĩrĩru, to gũkorwo ndĩreciria ndĩ mwagĩrĩru maitho-inĩ ma Ngai, to gũkorwo ndĩreciria ndĩ mũndũ wa bata mũno ndĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Na Ngai ararũthĩrĩria mũndũ akona mũndũ wĩna ũũru ngoro. Ngai ararũthĩrĩria akona mũndũ wĩna moko mena gĩko. Ngai ararũthĩrĩria akona mũndũ wĩhĩtaga na ũhinga. Ngai ararũthĩrĩria akona mũndũ ũyũ ndarĩ kũndũ angĩkinyia andũ. Bwana asifiwe sana. Akona mũndũ wĩriragĩria maũndũ marĩa matarĩ mo. Toko ndĩrona ndĩ mũndũ wagĩrĩire mũno. Ngai njiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai witũ nĩ arĩ ũhoti mũingĩ. Ngai witũ nĩ arĩ hinya mũingĩ, ariũ na arĩ a ithe witũ. Bwana asifiwe sana. No ũrĩa wĩna moko matheru na akaga ũũru ngoro, ta wĩceke harĩa ũrĩ nĩ ũkwĩmenya. Ũmenye nĩ ihinda rĩa kwĩĩta kamũcemanio. Wĩikarie thĩ wĩte mũcemanio nĩgetha ũmenye moko maku ti matheru, mathahĩire kũ. Meciria maku ti matheru, ngoro yaku ti theru, wĩna ũũru mũingĩ wa ngoro wa mũndũ. Ndũrekie mũndũ ũcio ũkuĩte na nĩ ũkona Ngai ũrĩa ũteriragĩria ũndũ ũrĩa ũtarĩ guo, ningĩ ndarĩ ehĩta na ũhinga. Bwana asifiwe sana. Kiugo kĩa Ngai nĩ Ngai, na kiugo kĩa Ngai gũtirĩ hĩndĩ gĩcenjagia kana gĩkagarũrũka. Bwana asifiwe sana. Ta thikĩrĩria ũigue kana ũrĩ ũmwe ũrakĩmenya ngoro-inĩ yaku na meciria-inĩ maku, ũigue kana ũrĩ ũmwe wa kwamũkĩra kĩrathimo kĩrĩa kĩngĩrekererio nĩ Ngai. Kamũra-inĩ ga gatano, ũcio nĩwe wa kwamũkĩra kĩrathimo harĩ Jehova, ũcio wĩna moko maya matheru. Bwana asifiwe sana. Ũyũ wagĩte ũũru ngoro. Bwana asifiwe sana. Ũyũ tatitikaga andũ, nĩ kũrĩ na matũũra makuĩte andũ. Ũkũnoga tũhũ, niĩ ndingĩkua mũndũ. Ngoro ĩno yakwa ndĩngĩona handũ ha kũ-accommodate mũndũ. Ndĩna maũndũ maingĩ mũno mothamaki wa Ngai ingĩkua. Bwana asifiwe sana. Ũcio nĩwe wa kwamũkĩra kĩrathimo harĩ Jehova, ũyũ ũtarĩ na ũũru ngoro, ũyũ ũteriragĩria ũndũ ũrĩa ũtarĩ guo. Ũcio nĩwe wĩna kĩrathimo harĩ Jehova. Bwana asifiwe sana. Ũyũ ũtehĩtaga na ũhinga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ndwĩhĩtaga na ũhinga,
ni ukwamukira kirathimo kuma hari Jehova. Ngai witu ni mwihokeku muno. Haleluya. Uyu wina moko matheru ni ekwamukira kirathimo hari Jehova. Haleluya. Wakorwo wi thiini wa maundu macio kiamukire kirathimo kuma kuri Ngai. Na ni ndakorwo na maundu maya nyamukire kirathimo kuma kuri Jehova. Bwana asifiwe sana. Ni hoyaga Ngai ndakanareke ngoro ino yakwa ititikanie. Tondu na ngoro nyingi cinjuthiriirie. Ni hoyaga Ngai ndakanareke moko maya makwa mathahe. Tondu ndina andu aingi ndirabatara kwira rathimo ini Ngai. Bwana asifiwe sana. Ucio niwe wakwamukira kirathimo hari Jehova. Akiamukire uthingu hari Ngai mwene uhonokio wake. Bwana asifiwe sana. Wamukire uthingu hari Ngai mwene uhonokio wake. Uhonokio ni wa Ngai witu. Ngai witu ni aritha. Muikarite thi murire 3 5 10 mwaragia ndeto iriku? Ni mwaragiriria thamaki uyu? Ni mwaragiriria uge wa Ngai? Ni mwaragiriria hinya wa uria uri uhoti? Riria muratungana muraria na muranyua ri, mukoragwo na mubango uriku ariu na ari ithe witu? Ni mukoragwo na mubango wa kwaririria kiugo kia Ngai? Ni mukoragwo na mubango wa kuraha mawiko ma Ngai? Ni wikuria na kunyua ni gwatongoririe andu makiriganirwo ni hinya wa Ngai? Githe ndwamenya kuria na kunyua ni kuo gwatumire Isiraeli ritharanie makiuragwo 23,000. Ngai witu ni mwihokeku. Ngai witu ni aritha. Ngai ni atuthererie moko maya maitu tondu ni Ngai. Ngai ni atwehererie uru uyu wa ngoro thiini witu, nigetha twamukire kirathimo giake, nigetha twamukire uhonokio wa Ngai uria we. Ngai njiguirira tha. Undu uria uranjukira undu umwe wa thiini wa maundu maya, Ngai njehererie tu ni tondu ni uri tha. Ngai ehererie athuri aya na atumia na anake na airitu ona ciana nyinyi ni tondu ni uri hinya. Ngai witu ni mwihokeku. Ngai witu ni ari hoti. Ngai uria turari uhoro wake ri, ni ekurekereria kirathimo moko-ini maya maitu, makorwo moko maitu ni matheru. Na makorwo ti matheru ri, ni thina waku. Makorwo mena giko ri, ni thina waku. No Ngai uyu uhonokanagia arotuhonokeria moko maya. Ni tuhenanitie ihinda iraihu. Ndunogaga ni kuhenania. Ndunogaga ni kuruta uira wa maheni. Ndunogaga ni kwaria maundu maria matari mo. Ndunogaga ni uru wa ngoro. Ndunogaga. Bwana asifiwe sana. Ndunogaga ni bara. Ndunogaga ni kuia. Nduri uranoga ni kuragana. Nduri uranoga ni gwika maundu moru. Iko hana atia? Bwana asifiwe sana. Ndunogaga ni kuigana. Ndunogaga ni mwitio. Na Ngai witu ndendete andu aria tii. Ngai witu ndendete andu a mwigano. Ngai witu ndendete andu a mwigatho. Ni maundu mariku mayoholdete maragiria kirathimo giaku gikinyanire? Ni giko kiriku giki ki moko-ini maya maitu?
giko kiria kiragiria irathimo citu cikarira moko-ini maitu. Bwana asifiwe sana. Ngai witu amurathime. Ngoro ino ina uru na ndituri ne yake ndigukunogia ukiambata kirima, ndigukunogia ukiambata haria hamure ha Jehova, nduige mirigo thi. Taliboto inirwo ne Paulo Njoroge kuma ndaiga mirigo thi, nduige mirigo ino ya uru thi muru na mwari wa ithe witu, nduige murigo wa gwitia thi, nduige murigo o wothe muru thi nigetha uhote guthie rugendo. Ni wihokete Ngai, ndungikihota atia kwihoka Ngai wina moko mena giko? Ungikihota atia kurugama haria hake hamure utetikirikite ni tondu wa uru wa ngoro? Ungikihota atia kuinira Ngai uyu ukihitaga na maundu mohinga? Ungikihota atia kwambararia Ngai uyu angikorwo ni wiriragiria maundu maria matari mo? Bwana asifiwe sana. Ungikihota atia? Mutirekei twarahuke tuthaithe Ngai nigetha twitikirike uthio-ini wa Ngai. Mutirekei turugame na iguru twambararie Ngai twitikirike na tutige gwitua turiega, tutige gwitua turi ogi, tutige gwitua ni tui, tutige kwihita na uhinga, tutige kwiririria maundu maria matari mo. Bwana asifiwe sana. Twire Ngai atuthererie moko maya maitu nigetha riria hinya wa iguru ukurekereria kirathimo kiu gitukinyirire ariu na ari ithe witu. Ngai ukirekereria kirathimo tondu gitirona ha kwinyitirira ni giko kia moko maitu. Theria moko maya maitu, theria moko maya makwa, eheria uru uria wi thiini wa ngoro ino yakwa, eheria uru uria nditikite unjaure nigetha ngaturania nawe miaka itari muthia. Roho wa uiru wa kuiguira muru wa ithe witu kana mwari wa ithe witu uiru Ngai uthengie thiini wakwa, tondu ngoro citu ni ititikite maundu mauru maria matari mo. Ngoro ni ititikite uiru, ni ititikite rumena, ni kuanitie maundu ma waganu mataroneka. Ngai witu tuthambie no tutherie ni tondu ni uri hinya na uhoti. Ngoro ino ni kuite maundu moriu wihithite. Ngoro ici no ikuite maundu maikeno ciihithite. Bwana asifiwe sana. Wacenjirie uria watungataga Ngai niki? Wacenjirie uria wahoyaga Ngai niki? Uheani uria waheanaga wacenjirie niki? Ni uru wa ngoro. Bwana asifiwe sana. Uragarura igongona riro rabangite kuruta niki? Uragarura kire rabangite kuhotha niki? Ni uru wa ngoro. Bwana asifiwe sana. Kire rabangite kudeliver urarega kudeliver niki? Uragaya indo cia mwathani ciake. Bwana asifiwe sana. Ndutige. Uguo niguo raciriire gwika. Tiguo. Moko maku ni mathahu. Bwana asifiwe sana. Roho wa Ngai ni arakwariria nena bata nawe. Soka njira-ini cia Ngai. Roho wa Ngai ni aranjariria rucini ruru nena bata nanie muno. Ngai ndukananyume muoyo. Ndirera Ngai ndakananyume muoyo. Ndaruthiriria ndirona indo iria andu matengagirira ri ni irathira. Ni njega no ni irathira. Migunda iria tutengeranagia nayo ri ni irathira. Ono cio bangite guthie gutunyana umuthi mugunda ri no wa guthira na thi ni ya Jehova. Bwana asifiwe sana.
Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Mũndũ ũcio ũrathiĩ gũtunya mũtumia ũcio wa ndigwa, ũcio ũrathiĩ gũtunya mwana ũcio wa ndigwa, maheni macio hũthĩrĩte woe title deed cia maheni nĩ ĩrathira. Ũguo ũrerirĩria maũndũ marĩa matarĩ ho. Bwana asifiwe sana. Ngoro yakwa ĩkerirĩria muoyo mũno. Karamu nĩ gathiraga, no nĩ kandĩkaga maũndũ ma gũtũũra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hallelujah. Ngai tũthererie moko maya maitũ. Ngai twehererie ruo rũrũ, twehererie ũru wa ngoro. Ngai witũ tũririkane, nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Ngoro citũ nĩ irerirĩria maũndũ marĩa matarĩ cimo. Ngai twehererie merirĩria mathũku ma mwĩrĩ, twehererie Mwathani, nigetha tũgakuona, nigetha tũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Twehererie ũru wa ngoro. Ngoro-inĩ ũru ũrĩ kuo nĩ ũrĩa tũngĩtonga Mwathani, nĩ ũrĩa tũngĩgĩa indo nyingĩ tũkĩrĩ andũ fulani, nĩ macindano mekuo. Ngai twehererie ũndũ ũyũ. Ngoro citũ nĩ irathugunda ũrĩa ingĩhenia andũ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja na arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya. Ngoro citũ nĩguo irathugunda, tũrekere Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Ngai tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Ngai tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Nĩ twĩrirĩirie kwamũkĩra kĩrathimo gĩaku. Ũtwehereirie ũru ũyũ wa ngoro, no tũthereirie moko maya Mwathani. Tũtikwĩrirĩria rĩngĩ maũndũ marĩa matarĩ mo. Tũkwĩrirĩria o ũthamaki waku ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia kana ũkagarũrũka. Ũthamaki ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ ũgarũrũkaga nĩguo tũkwĩrirĩria. Mwathani arogocwo. Kamũra-inĩ ga gatandatũ, kĩu nĩkĩo gĩthemba kĩa arĩa mamũmathaga, arĩa marongoragia ũthiũ waku, we Ngai wa Jakubu. Reke tũtaranĩrio na itari rĩrĩ rĩ andũ arĩa mamathaga Jehova. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ nĩ tũmathagia Jehova na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wakorwo ũkĩmathia Jehova na njĩra ya mwĩtĩo. Tiga. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wakorwo ũkĩmathia Jehova na njĩra ya kwĩgũtha gĩthũri. Cenjia. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wakorwo ũkĩmathia Jehova na njĩra ya maheni. Tiga. Garũrĩra mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Kĩu nĩkĩo gĩthemba kĩa arĩa mamũmathaga, arĩa marongoragia ũthiũ wake, we Ngai wa Jakubu. Ngai reke tũtaranĩrio na andũ aya. Tũtaranĩrio na gĩthemba gĩkĩ kĩa andũ arĩa makũmathaga. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ nĩ kũrĩ andũ mamathagia Ngai na indo ciao. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ nĩ kũrĩ andũ mamathagia Ngai na hinya wao wothe, atĩ nĩ Ngai mendete. Ti mũndũ ũcio ndarĩ kĩndũ atangĩruta nĩ tondũ wa Ngai. Mũndũ ũcio ndarĩ kĩndũ atangĩneana nĩ tondũ wa Ngai. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ nĩ kũrĩ andũ mamathagia Ngai na maikaraga njĩra-inĩ cia Ngai o metereire Mwathani ũyũ. Gũtarĩ kĩndũ kĩngĩ mahinga kana kĩndũ kĩngĩ magũithia. Rekei tũkorwo tũrĩ amwe. Bwana asifiwe sana. Rekei tũkorwo tũgĩtaranĩria itari-inĩ rĩrĩ atĩ kĩu nĩkĩo gĩthemba kĩa arĩa mamathaga Jehova. Kĩu nĩkĩo gĩthemba kĩa arĩa mamathaga Ngai wa igũrũ, Ngai wa Jakubu. Kĩu nĩkĩo gĩthemba kĩa andũ arĩa marongoragia ũthiũ wa Ngai. Kĩu nĩkĩo gĩthemba kĩa andũ arĩa marongoragia Ngai wa Jakubu. Rekei tũtaranĩrio gatagatĩ-inĩ ka andũ aya, ariũ na arĩ ithe witũ. No twehere harĩa he moko mena gĩko, twehere harĩa he ngoro cia gũthugunda maũndũ ma waganu, ngoro ciĩna ũru.
Bwana asifiwe sana. Twehera hau Ngai witũ nĩ egũtũiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Kiu nĩkĩo gĩthemba kĩa arĩa mamũmathaga, arĩa marongoragio ũthiũ waku, we Ngai wa Jakubu. Nĩ acio mekwamũkĩra kĩrathimo kĩa Jehova, akĩamũkĩre ũthingu harĩ Ngai mwene ũhonokio wake. Ũthingu witũ rekei ũtige gũkorwo nĩ wa mũtugo. Ũthingu witũ rekei ũkorwo nĩ wa kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia kana gĩkagarũrũka. Nĩ kũrĩ hĩndĩ kũrarĩ ihunjio thĩ ĩno ya Ngai na mũrarĩ o kuo. Haha mũndũ ekwenda ũũgĩ, mũndũ ekwenda emenyere. Ũngĩhota kũmenya gũcokanĩrĩria andũ atano rĩ, wonage ngiri o wiki rĩ, ũkĩrĩ mbere mũno. Ndũrĩ na bata na mĩoyo, kĩrĩa wĩna bata nakĩo nĩ ngiri ĩyo andũ aya mararuta. Na rĩu korwo arĩithi twagĩa na tha, andũ ona makĩrutaga ngiri yao rĩ, tũmerekerie kũrĩa magĩrĩire. Tutige kũmaikia irima-inĩ rĩa nduma, tutige kũmaikia irima-inĩ rĩa Saitani, tutige kũmoragĩra maciaro mao, tutige kũmathatĩria mĩciĩ yao, tutige kũreka maninwo nĩ ndaimono. Na rĩkorwo Ngai wahe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, ndikanae kũninithia andũ aya, ndikanae gũtũma andũ aya mahunio ciari-inĩ wao ta mũrĩithi kana ta mũthĩnjĩri Ngai. Bwana asifiwe sana. Na rĩkorwo wahe ũũgĩ na ũmenyo wa kwerekeria andũ aya njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, tondũ arĩithi na atungatĩri nĩ mahoete mĩhianano mũno nĩgetha makanitha marame na manenehe. Nĩ makũroria kũ? Na rĩkorwo ndona ngoro igĩrĩ ithatũ cigũikara ũthingu-inĩ na ũtheru-inĩ wa Ngai nĩgetha tũkona Ngai. Ndorio gĩthirĩ kanitha waku wĩha, nĩ andũ atatũ tu nĩo ndakinyio thamaki-inĩ. Na acio angĩ atatũ makoiga niĩ ona niĩ nĩ ndagucĩrĩirio ũmwe. Kanitha no ũgakorwo wĩ mũnene. Bwana asifiwe sana. Gũkĩra kwĩroragĩra, ũyũ nĩguo kanitha warĩ wa gĩthirĩ, ũyũ nĩguo kanitha gĩthirĩ ũrĩa ahunjagia, kanitha ũkorwo wĩ wa Jesu Kristo. Wothe werekera kwa ngoma, wothe werekera ithirĩro, wothe werekera iherero, Ngai ũrotũhe ngoro njega ya kũrĩithia kĩrĩndĩ gĩkĩ na kũmera ũrĩa kũrĩ, matekũhithĩrĩrwo na matekũhenio. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha ũtugi wa Ngai witũ wonekane na ũtorania wa Ngai witũ wonekane na hinya wa Ngai witũ wonekane ũtungata-inĩ ũrĩa tũratungata ariũ na arĩ ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũhotanĩra na Ngai witũ arokorwo hamwe na ithuĩ. Kamũraini ka mũgwanja karoiga atĩrĩrĩ, ĩyambarariei na igũrũ ihingo ici, kĩrorerei mĩromo ĩno ya ndĩrĩri mũthamaki wa riri atonye. Ndĩrĩri mũthamaki wa riri atonye. Kĩoerei mĩromo ĩno ya ndirĩri nĩgetha mũthamaki wa ũtorani atonye, nĩgetha mũthamaki wa ũhotani atonye. Ithuĩ nĩ ithuĩ hingo, nĩ tũkũhingĩrĩria andũ thamaki-inĩ na nĩ tũkũhingũra andũ maingĩre thamaki-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ ihinda rĩaku wĩtaũkwo na wĩmenye, ũmenye nĩ andũ aigana ũhingĩrĩirie ũthamaki-inĩ wa Ngai, nĩ andũ aigana ũtirĩirie rĩirie matikae gũtonya kiugo-inĩ kĩa Ngai na ũthamaki-inĩ wa Ngai, nĩ andũ aigana ũhĩngĩte makoima kiugo-inĩ kĩa Ngai, nĩ andũ aigana worotete makorwo nĩ hinya magathenga kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, nĩ andũ aigana ũhenetie makanyarara ũhonokio waku, nĩ andũ aigana ũhenetie makanyarara kiugo kĩa Ngai.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha na Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Ngai witũ nĩ arĩ thayũ na nĩ arĩ ũhotani mũnene. Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki arĩ gĩtĩ-inĩ. Nĩ andũ aigana ũhingĩrĩirie matikaingĩre ũthamaki-inĩ wake, na nĩ andũ aigana ũhingũrĩire maingĩre ũthamaki-inĩ wake. Bwana asifiwe sana. Atĩ ĩyambarariai na igũrũ ihingo ici. Kĩrorerei mĩromo ĩno ya ndirĩri. Mĩrorerei. Bwana asifiwe sana. Take tũingĩre kamũra-inĩ ga kanana. Namo maya mathanga nĩ magĩteng'eraga. Mũthamaki wa riri nĩ weũ. Bwana asifiwe sana. Mũthamaki wa riri nĩ weũ. Niwe Jehova ũrĩa ũrĩ hinya na nĩ njamba. Niwe Jehova ũrĩa njamba ya ita. Ũcio niwe mũthamaki wa riri. Taigua ũrĩa atarĩirio wega. Mũthamaki wa riri nĩ weũ. Tareke ngũcokerie. Ta wĩyũrie atĩrĩrĩ wĩ hau ũrĩ. Mũthamaki wa riri nĩ weũ. Haya. Mũthamaki wa riri rĩ. Tareke ngwĩre nũ. Niwe Jehova ũrĩa ũrĩ hinya na nĩ njamba. Nĩ Jehova ũrĩa njamba ya ita. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ngai witũ nĩ arĩ ũhoti. Bwana asifiwe sana. Mũthamaki wa riri nĩ weũ. Nĩ kwambararia tũrambararia mũthamaki ũyũ. Nĩ kũnenehia tũranenehia mũthamaki ũyũ. Ũyũ nĩwe mũthamaki wa riri. Niwe Jehova ũrĩa ũrĩ hinya na nĩ njamba. Bwana asifiwe sana. Nĩ njamba na nĩ njamba ya ita. Mũthamaki wa riri nĩ weũ. Niwe Jehova ũrĩa ũrĩ hinya na nĩ njamba. Ni Jehova ũrĩa njamba ya ita. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Mũthamaki wa riri nĩ weũ. Nĩũĩ mũthamaki ũyũ wa riri nĩwe ũrambararia, nĩwe ũragocithia na mwĩrĩ ũyũ waku. Nĩwe ũragocithia na meciria maya maku. Mũthamaki ũyũ wa riri, mũthamaki ũyũ wĩ hinya. Njamba ĩno ĩrĩ ũhoti, nĩwe ũragocithia na indo ciaku. Nĩwe ũratĩithia na ũtonga waku. Ndiũĩ kana nĩ ũramũtĩithia na ũtonga waku. Bwana asifiwe sana. Tarĩu mweri ũyũ githĩ ndũkoragwo wĩ mweri wa bajeti nditũ mũno. Andũ magĩthiĩ ikeno cia maũndũ matiganĩte. Nĩ bangĩte bajeti ya mũthamaki ũyũ wa riri. Bwana asifiwe sana. Handũ arokĩra ũtũũro-inĩ waku. Nĩ bangĩte ũrĩa ũngĩgocithia Ngai na indo icio ciaku. No mbũri nĩ ikoragwo ibangĩirwo. Nguo nĩ ikoragwo ibangĩirwo. Ikeno nĩ ikoragwo ibangĩirwo. No mũthamaki ũyũ tũtirĩ bario yake. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai witũ nĩ atũhotanĩre. Hallelujah. Njamba ĩno ĩrĩ ũhoti rĩ. Njamba ĩno ya ita rĩ. Tamaka gũtirĩ njamba ĩngĩ tayo. Gũtirĩ ũrĩ hinya ta Jehova. Gũtirĩ ũrĩ ũhoti ta Jehova. Gũtirĩ ũrĩ wĩhokeku ta Jehova. Bwana asifiwe sana. He hĩndĩ ĩngĩ ndĩreciragia ũrĩa andũ mabangaga kũrĩa na kũnyua. Na ũndũ ũcio tũkawĩkĩrĩra mũno na tũkaũkua mũno. Na nĩ ũtũkenagia mũno. Ĩnyũĩ ũrĩ wakira ũguo ũgeciria gũ-surprise Ngai. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wakira ũguo ũgeciria ũmũthĩ rĩ
ingi surprise Jehova ri ona itekubangite kwambata kirima nyambate ri ona itekubangite kuheana heane ri ona itekubangite gwika undu haleluya njikiri Ngai witu ni mwihokeku Ngai witu ni ari tha na Ngai witu ni ari uhoti haleluya hinya wa ikeno ni tukoragwo naguo hinya wa gwikenia ni tukoragwo naguo inaguo hinya wa gutungata Ngai Bwana asifiwe sana Ngai ni ari tha Tareke tuthome kamũraini ga kenda iyambarario ina igũrũ ihingo ici kĩoerererei mĩromo ĩno ya ndiriri mũthamaki wa riri atonye nĩ gũcokera gĩacokerwo mũraini wa kenda na wa mũgwanja Ngai witũ nĩ arĩ tha tareke njokere ũyũ rĩngĩ tondũ nĩ rwĩmbo mũthamaki wa riri nĩ weũ kamũraini ga 10 Jehova mwene mbũtũ cia itari nowe mũthamaki wa riri Ucio niwe mũthamaki wa riri Jehova mwene mbũtũ cia ita niwe mũthamaki wa riri niwe Ngai mwene hoti niwe Ngai mwene hinya mbũtũ ciothe cia ita haleluya ni cia Jehova mwene riri ni cia mũthamaki wa riri na niwe Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru utatu mutheru maturaga manyitanite mendanite Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha na rekei twihoke muthamaki uyu wa riri Bwana asifiwe sana rekei twihoke Ngai uyu uri uhoti na Ngai uyu uri hinya na Ngai uyu tacenjagia no tagarũrũkaga Ngai uyu ikarire gĩtĩ gĩa tha na Ngai uyu ikarire gĩtĩ gĩa ũthingu niwe mũthamaki wa riri niwe harĩirie moko maku maikare me matheru nigetha wamũkĩre kĩrathimo kĩa Jehova teta ngoro yaku mũcemanio tacokanĩrĩria meciria maku Bwana asifiwe sana ngoro yaku nĩ yatiga kwĩrirĩria maũndũ marĩa matarĩ mo nĩ wĩharĩrĩirie kwambata harĩa haamũre ha Jehova nĩ wĩharĩrĩirie kwambata harĩa hake haamũre mũno na mwarĩ wa ithe witũ nĩ njũĩ ithuothe tũkuuga no tamba warĩrie moko maku maũndũ marĩa mothe maneka me magigi tamba warĩrie ngoro ĩno yaku maũndũ marĩa mothe yanakorwo na mwĩtĩkĩte maũru Bwana asifiwe sana tamba ũtaũkwo na ũmenye atĩ thĩ ĩno nĩ ya Jehova ona indo iria ciothe irĩ kuo ona we wĩ wa Ngai tamba ũmenye hinya ũrĩa ũhetwo nĩ Ngai ũhetwo hinya wa kũgocithia Ngai tamba ũtaũkwo na ũmenye Bwana asifiwe sana atĩ nĩ ũbatiĩ nĩ kwĩyaũra maũndũ marĩa ngoro ĩrerirĩria matarĩ mo tondũ ngoro nĩ ĩkoragwo ĩhithĩte maũndũ maingĩ mũno mũthamaki wa riri arotwarana hamwe nawe Jesu njamba ĩrĩ ũrũme arokũgitĩra na arogitĩra mũthamaki ũyũ wa riri njamba ĩno ĩrĩ hinya ĩrotwarana hamwe nani arondwĩrĩra na arahotanĩra hamwe na nyũmba yakwa Ngai akũririkane Bwana asifiwe sana haleluya wega wa mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ
irogia na inyuĩ na iroikara na inyuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Nĩtwagoca Ngai, nĩtwambararia Ngai, nĩtwanenehia Ngai, nĩtwataũkwo nĩ Ngai. Wega na ũtugi wa Ngai ũikare hamwe na inyuĩ. Shalom, shalom, shalom. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai.